tene na tene. Uge ũcio ekĩrire uge ũcio ekĩrire watho-rĩ, akĩũririkanaga nginya marĩkĩro nginya marĩka ngiri. Aya, kĩrĩkanĩro gĩake nĩakĩririkanaga nginya tene na tene. Uge ũcio ekĩrire watho-rĩ, akĩũririkanaga nginya marika ngiri. Rekei twĩte gĩkundi kĩa Praise in Worship nĩgetha matũtongorie kĩbindi kĩu kĩngĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. Amen. Ngai anenehe. Rekei twambararie Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario. Niĩ ũneneyo Ngai wa Ngai ciothe. Ũneneyo. Ũneneyo Ngai wa Ngai ciothe. Ũneneyo. Niĩ ũtũgĩrio Ngai Ndakwambararia na ndagwĩtigĩra Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ Mũnene, nama wĩ mũnene, ndakwambararia na ndagwĩtigĩra. Ngai wĩ mũnene, nĩma wĩ mũnene. Ngai nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwega na nĩ twakũnenehia Ngai. Ũcio nĩguo ũira wa tũnua twitũ atĩ gũtirĩ wa kũhananio nawe rũcinĩ rwega Ngai, nĩ tondũ nĩ wambararĩte mũno na nĩ ũnenehete mũno Ngai. Amũkĩra ngumo, ũgoci na gĩtĩo rũcinĩ rwega. Twagũtĩĩa na twakũnenehia Ngai, twakũinamĩrĩra twaiga we nĩwe Ngai witũ. Nĩkĩo rũcinĩ rwega nĩ tũragũcokeria ngatho, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo. Thank you nĩ kĩheo kĩa ũmũthĩ Ngai. Thank you nĩ kĩheo kĩa ũgima wa mwĩrĩ Ngai. Oi gũtirĩ ũngĩ ũngĩtũtuga ũrĩa ũtũtugĩte Ngai. Nĩkĩo nĩ twakwambararia na twakũnenehia Ngai. Twoka mbere-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai, tũgĩkwĩra nĩ tũiganĩtwo nĩ wega na ũtugi waku Ngai. Tũragĩgũcokeria ngatho nĩ your presence this morning. Nĩ tũkũ experience wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wega Ngai, na tũgĩgũthengerera tũgetĩkĩra tũtikarĩte ta kwenda gwaku. Tũkahoya gũtherio mehia na mahĩtia Ngai, tũkaheo gũtuo ciũmbe cirĩ muoyo mbere-inĩ yaku Ngai. Amũkĩra ngumo, ũgoci na gĩtĩo Ngai. Ũratũrutĩire mũrũguo Jesu Kristo, aroka aratũkuĩra na aratũtheria mehia Ngai. Nĩkĩo rũcinĩ rwega Ngai, we approach your seat with confidence, O God, tũkĩmenya nĩ ũtũtheretie mehia, tũkĩmenya nĩ ũtwĩtĩkĩrĩte mbere-inĩ ciaku Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩra Ngai atĩ ũtũtuĩte agai hamwe na Kristo Jesu. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa hwainĩ rũcinĩ rwega Ngai, tũgakwambararia na tũgakũnenehia Ngai. Na rĩu tũkĩte na mabataro maitũ Ngai, tũkĩmenya twagũthengerera rũcinĩ rwega atĩ nĩ ũgũtwĩka wega no tũrathime Ngai. Twarehe mĩrimũ yothe mbere-inĩ ciaku Ngai, arĩa mokire marĩ arwaru rũcinĩ rwega Ngai, we present our diseases before thee, O God. Tũrahoya kĩgongona kĩa ũmũthĩ Ngai, mwaki wakĩo cine mĩrimũ yothe Ngai, mwaki wakĩo cine mathĩna maitũ Ngai, ngoro iria cinamĩte rũcinĩ rwega Ngai, because of the power of the altar we declare that we shall be uplifted in the mighty name of Jesus. Nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũcinĩ rwega tũtingĩriganĩrwo nĩ bamĩrĩ citũ Ngai, tũgakwĩra nĩ wega nĩ wega Ngai. Ũtũrathimĩte na athuri na atumia na ciana Ngai, twerehe mbere-inĩ ciaku rũcinĩ rwega Ngai. Twoka na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho, tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngai. Thank you ũkĩrathima athuri rũcinĩ rwega Ngai. Thank you ũkĩmambararia na ũkĩmamũra Ngai. Ũratwĩrire athuri nĩ warutia igongona Ngai, twakĩmarehe na kũrĩ we rũcinĩ rwega Ngai. May you make them the very priest in our homes, oh God, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa atumia Ngai, tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa Ngai, tũgakũhoya ũrotũhe ũhoro wa kwĩnyihia Ngai. Ũratwĩrire twathĩkagĩre athuri aitũ Ngai, na twarĩkia kũmathĩkĩra nao magatwenda Ngai. Tũrahoya Mwathani Ngai ũrotũtua ta bamĩrĩ iria watuire Ngai, bamĩrĩ ya Maritha na Jesu na Joseph Ngai. Tũrahoya Mwathani Ngai, may you make our families models family, oh God. Na andũ macirora magakwĩrirĩria Ngai, andũ arĩa anini makũrora makerirĩria ihiko, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rũcinĩ rwega nĩ tũragũtĩĩa Ngai, tũgagũtĩĩa nĩ kanitha waku Ngai, kanitha ũrĩa ũregũrĩire na thakame, kanitha ũrĩa ũrakuĩrĩirwo nĩ Jesu, na ũrera Peter ũkũwaka igũrũ rĩa ihiga, na gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũkaũtoria. Twakĩrũgamia ndungata ciaku mbere-inĩ ciaku Ngai, all the bishops before thee, O God, all the reverends and the pastors before you, O God. Twamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩ hinya Ngai, twahoya ũthiĩ na mbere kũmekĩra hinya Ngai, makĩria kũmathomithia watho waku Ngai, nao marĩkia kũũmenya Ngai, may they become the Ezras of the day, O God. Marutie andũ watho waku Ngai, na ithuĩ tũkinyanĩre gũikara ta kwenda gwaku. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa rũcinĩ rwega Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki. Tũkaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku Ngai, tũkĩneana wa reverend before thee, O God, makĩria na mũtumia wake na ciana Ngai. Tũrahoya ũromakinyĩria wega na ũtugi waku rũcinĩ rwega Ngai. Tũrahoya ũromamũra rĩngĩ rũcinĩ rwega Ngai. Tũgagũtĩa nĩ athuri a kanitha Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ wĩoneire ndungata ciaku Ngai. Rũcinĩ rwega twamambararia na kũrĩ we Ngai, magĩgũtungatĩra Ngai. Tũrahoya ũmaiyũrie na roho waku Ngai. Tũrahoya ũmeke wega Ngai. Rathima wĩra wa moko mao Ngai. Arĩa marutaga biacara, may you increase them, O God. Arĩa mandĩkĩtwo, may you promote them, dear Lord. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata ciaku Ngai, all the group leaders, oh God, all the deacons this morning, dear Lord, and our members, our Father, we present them unto you, O Jehovah God. Tũrenda kuga nĩ tũbatarĩtio nĩwe, tũrenda kuga tũtarĩ nawe tũtingĩhota Ngai. Tũrenda kũiyũrio roho waku mũtheru Ngai, nĩguo tũgũtungatĩre twĩ thĩinĩ waku Ngai. Nĩ tũragũtĩa na tũgakũnenehia Ngai. Ririkana kĩgongona kĩa membre rũcinĩ rwega Ngai. May you reign in your power, O God. Nĩ twaigua ũkĩaria first service, Mwathani, ona rĩu no tũgwetereire Ngai. Tũragũcokeria ngatho Ngai because of the spirit of prophecy this morning. Tũgagũtĩa na tũgakũgatha Ngai. Tũkahoya ndungata yaku ĩkĩaria kiugo gĩaku Ngai. Ũratwĩrire kiugo gĩaku kĩ hinya na kĩrĩ muoyo, na nĩkĩo tũrahoya rũcinĩ rwega Ngai. As your servant speak your word, O God, may you anoint it for us, O God. May you give us a rhema word this morning in the mighty name of Jesus. Nĩkĩo tũragũtĩa nĩ ndungata yaku Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ kũmũrehe in our midst, O God. Twahoya kĩrĩa gĩothe ũmũtũmire nakĩo Ngai, may you preserve it for us, O Jehovah God. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Na rĩu Mwathani Ngai, we have a special prayer about our nation. Tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩa Ngai. Tũkuonete wĩ Ngai wa Kenya, tũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra Ngai, tũkuonete ũgĩka maũndũ matangĩkwo nĩ andũ Ngai. Na rĩu nĩ tondũ nĩ ũratwarĩria na kiugo gĩaku Ngai, in Isaiah 30 and verse 18, oh God, ũratwĩra atĩ tũkwĩhoke kũna Ngai, because you are God who is just, oh God. Na ũratwĩra twakwĩhoka Ngai, tũrĩikaraga na gĩkeno Ngai. Rĩu tũrakĩenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku Ngai, especially this time of making decision, oh God. Ihinda rĩrĩ Mwathani Ngai, the seven judges are sitting, oh God, to make a decision for this nation, oh God. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, kũu marĩ hitho-inĩ, tondũ wĩ Ngai wohaga wonaga hitho-inĩ. Tũretia roho waku mũtheru Ngai, tũretia roho waku mũtheru Ngai, as they write their separate verdict, oh God. Tũrahoya atĩ Mwathani Ngai ũgũkorwo hamwe nao Ngai, naguo rũciũ Ngai tũngĩamũkĩra moimĩrĩra Ngai, tũrahoya ũgakorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Tũrahoya bũrũri wa Kenya Ngai ũkagwa moko-inĩ maku Ngai, ũkagwa kĩhoto-inĩ gĩaku Ngai. Ithuĩ tũrahoya gũgweterera tũkirĩrĩirie Ngai, o ta ũrĩa ũrerire Daudi in Psalms 40, ũrĩa Daudi aroigire in Psalms 40 that he waited you patiently, O God, na gweterera nĩ ũrokire na ũramũigĩrĩra igũrũ rĩa ihiga, makĩria ũramũhe rwĩmbo rwerũ. Tũra declare the judgment of tomorrow, it shall bring a new song in our lives, O God. Makĩria ya kuga we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tũrakwĩrĩra, nĩ tũgagũcokeria ngatho na tũgagũtĩa na tũkwenda mũno Ngai. And now I take power and authority gũkĩrĩra maroho mothe Ngai marĩa mangĩarahũra mũthenya wa rũciũ. Twokĩrĩra roho wa violence in the mighty name of Jesus. Twokĩrĩra tũnua tũrĩa tugĩte that they are expecting violence in Kisumu. We render that one powerless. Twarũgamia uge wa Ngai atĩ Kenya nĩ gũtũra na thayũ, atĩ Kenya nĩ kwĩikarĩra na thayũ. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩa Ngai, tũgĩkwĩra ũgĩe kanya Ngai. Na rĩu twokĩrĩra ndundu ciothe iria ingĩcemanio ikĩbangĩra Kenya ũru, nĩ twacithũkangia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaiga Kenya ĩgwĩtũrĩra na thayũ, twaiga Kenya nĩ bũrũri wa Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Amũkĩra ngumo, ũgoci na gĩtĩo. Oh God, we are waiting you patiently, oh God. Tũragũcokeria ngatho, tũkuonete wĩ Ngai, tũkuonete ũgĩka maũndũ o marĩa matangĩkwo nĩ andũ. Ngai, tũtirĩ twagĩa na such a peaceful election, oh God. May you receive all the glory, may you receive all the honor, because this is your doings, oh God. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa Ngai, twerekereria moko-inĩ maku marĩ hinya. Ngai, twahoya kũrĩa guothe kũnganĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai, makĩria andũ makĩhoera mũthenya wa rũciũ. Ngai, tũrahoya ndũgatũhithe ũthiũ waku. Ngai, ndũkage kũrekereria hinya waku. Ngai, tũigue tu Mwathani, tũigue nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũigue no tũcokerie na mwaki, Ngai, torĩa ũracokeirie Elija na mwaki. Ngai, we are waiting of your heavenly fire, oh God. Ũke ũcine ũru wothe, Ngai, ũke ũthengie ũru wothe, Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Twagĩgũtĩa tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩaku, Ngai, tũgĩthiĩ na mbere ona kũruta magongona maitũ. Ngai, tũrakũcokeria ngatho na tũgagũtĩa. Ngai, tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai, gĩa kanya ngoro-inĩ citũ. Ngai, gĩa kanya maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ngai, may you become our all this morning, and it is in Jesus' mighty name I do pray and believe. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtwakio tũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Mũrĩ andũ makenete. We give all the glory unto God. Mahinda-inĩ maya nĩ tũgwĩta andũ nĩgetha matuĩke a kũ-present, na tũkwambĩrĩria na kwaya itũ, tũcokerere. Please, in worship, tafadhali. Baba, tunakuomba utulinde daima, utuongoze hadi Kanani, nchi tunayotamani. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Anasa sasa utumwa, twakuomba Mwenyezi, utusamehe tu wenye dhambi, tuokoe maovuni. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tutushindie kwenye vita, tushindie vishawishi, utushindie mwovu shetani, ushindi watoka kwako. Utushindie kwenye vita, tushindie vishawishi, utushindie mwovu shetani, ushindi watoka kwako. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Tuongoze daima, twakunyenyekea njiani daima, tufike patakatifu. Please in worship, it's your turn. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is Wow, tumahũrei makobi mega. Asanteni. Nĩ mahinda mega ma kũhoera ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Esther, nĩwe ũgũkũmahoera. Na no tũkĩ twanao twa tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ, na arutwo a Jesũ magĩtũgiria. No Jesũ akĩmakania, nake akĩra manyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesũ, nake nĩendaga tuothe tũke twake we. Nĩwe mũrĩithi wa tuothe, nake oigaga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Bwana asifiwe. Praise God. Nĩ ngũria aciari tũrũgame, o mũndũ agĩe na ndagĩka ya kũririkana ciana ici njikarĩte haha. Mwathani nĩ ekũndirikanagia ciana ici nĩ iragerera challenges nyingĩ mũno. Ũgakora mwana ararerwo nĩ mamu wao, baba wao e kũndũ kũngĩ, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno, ona ũreri wa ciana ũkaritũha. Aya matirarerwo ũrĩa ithuĩ twareragwo nĩ aciari aitũ me hamwe. Kũgĩa caitani mũru wa kũgayũkania ciana mũrerere wacio, na igakũra na mathĩna maingĩ mũno. Gĩa ndagĩka ĩmwe tu ũririkane, kũngĩkorwo gũtikinyĩte ũguo gwaku, nĩ kũrĩ na maũndũ macio marathiĩ na mbere. Tũgĩe na ndagĩka ĩmwe tũhoere ciana ici, ona tũhoere aciari a ciana ici nyinyi. Bwana asifiwe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tuoya moko na igũrũ, twaiga gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mwathani, we mwene hinya wothe, Jehova Ngai, twakira ki mbere-inĩ yaku tũgĩgũtĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ tũgũgũtĩa mũno Mwathani, nĩ ũndũ nĩ ũtũhete iheo cia ciana Mwathani. Na Jehova Ngai, ciana ici ũgatũhe na wendo mũnene na nĩgetha tũkũrerere Ngai. Tũgũgũtĩa mũno Mwathani, nĩ tondũ ciana nĩ woheanaga ona mĩrerere yao Ngai. Nĩ tũgũgũthaitha, kũrĩa tũngĩkorwo tũmĩte nja ya kũmarera Mwathani, wĩtĩkĩre Jehova gũtũcokia njĩra-inĩ ciaku Mwathani, na nĩgetha ciana ici irerwo ta ũrĩa twarerirwo na ũreri wa bata mũno Mwathani, atĩ mami na baba makoragwo me hau igũrũ rĩa ciana ithuĩ twĩ ciana Jehova. No ithuĩ Mwathani, nĩ gũkinyĩte handũ mĩciĩ ĩkagĩa na maritũ manene mũno Mwathani, ciana ikarerwo na njĩra nditũ mũno Ngai witũ wa Isiraeli, ona ciana ici ikagĩa na stress inene mũno Mwathani. Twagũthaitha, twagũthaitha, we wĩ gũcokanĩrĩria Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũingĩra gwĩ ciana ici Mwathani, ũcihe hinya na ũhoti wa kũmarũĩrĩra mbara ĩno Mwathani, nĩ tondũ nĩ nene ya gatagatĩ ga aciari ao Ngai. Twagũthaitha Mwathani, arĩa Mwathani mahũgũkanĩire na makaremwo nĩ kũrera ciana hamwe na aciari ao Ngai, wĩtĩkĩre Mwathani, tondũ nĩ ũgarũranagia maũndũ Jehova Ngai, nĩ ũcokanagĩrĩria kũrĩa kwagĩte gũcokanĩrĩrĩka Jehova. Twagũthaitha warĩria aciari a ciana, aciari a ciana ici Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha ciana ici irerwo na wendo ũrĩa wendete Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twagũtĩa mũno Mwathani, nĩ tondũ tondũ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ. Nacio ciana ici igĩkũra Ngai nĩ igũkũra ci thĩinĩ ya environment ĩrĩa Ngai witũ waciheanĩire kuo. Ngai watũririkania Mwathani nĩ ũgũtũruta kinya o kũrĩa tũrĩ. Ngai nĩ ũgũtũ restore. Mwathani nĩ ũgũtũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twandikĩrĩa bamĩrĩ ici Mwathani nĩ igũcokanĩrĩra, naguo hinya waku Ngai wonekane. Mwathani, ĩtĩkĩra kũrathima ciana ici, ciririkane Ngai witũ magĩthiĩ kĩrathi, na nĩgetha marutwo ta wendi waku Mwathani. Na waciari arĩa mahogokanĩire, Ngai twagũthaitha Mwathani ũmacokanĩrĩrie, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Kũrogĩa na wĩira mwerũ, kũrogĩa na hinya mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Ngai, amwe ona mati understandaga ũrĩa kũrathiĩ, Ngai, no we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, gũtirĩ ũndũ ũkũriganagĩrwo. Twĩraga nĩ wonaga, nĩ ũiguaga, na nĩ ũcenjanagia maũndũ. This is a prayer of faith. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Mbarikiwe watoto, hata wazazi mubarikiwe na Mungu wako na nyinyi. Nĩ wega enda Esther, mahũrĩi makobi magĩthiĩ. Asanti. Nĩ mahinda mega ma kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩ namo by Elder Kabiru. Kanitha, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona rĩu Ngai nĩ mwega mahinda marĩ mothe. Marĩtwa makwa nĩ Kabirũ, na mĩaraho ya mũthĩ nĩ honokete. Jesu nĩ ahete ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro na akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ na maũndũ maingĩ mega njĩkĩire, na ndĩna gĩtũmi gĩakwa kũmũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa Gĩkũyũ, mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire, tũkĩharĩrĩria kũigua mũgambo wa Ngai, tondũ Ngai no agũtwarĩria. Tũtikuma ũrĩa tũkire, tondũ metha nĩ njare, na nĩtũĩ nĩ tũkũrĩa na nĩ tũkũnyua na tũinũke tũrĩ andũ ngoro ciao ciarĩirio. Hihi no ũkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda kuoya kanya gaka gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Membley, na no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tungekuomba ukasimame na ili tukakupokelee kama ilivyo desturi yetu. Nĩ kuonekana ithuothe nĩ ithuĩ ene mũciĩ ũyũ. Garũrũkĩra njirani ũcio mũriganĩtie ĩ, ũmwĩre twĩ mweri wa kenda ĩ, tokorwo ndũraririkana twaumire mweri wa Agasti, mwĩre twĩ mweri wa kenda, na namba ya kenda yugaga nĩ mahinda, nĩ ihinda rĩa maũndũ merĩ gũciarwo. Kĩmwĩre wĩharĩrĩrie, tondũ kwĩ maũndũ mareka atĩa, kwĩ maũndũ maraciarwo, kũrĩ andũ marĩ makũheo cioneki njerũ, kũrĩ andũ magũtwarwo level ĩngĩ nĩ Ngai, because we are in the month of new birthings, na gũtirĩ korwo kũrĩ kũhũthũ maũndũ merũ andũ maũndũ merũ magĩciarwo. So you have to endure the process. Na nĩkĩo Isaia andĩkire Isaia 37 kamũhari ga 3, akiuga atĩrĩrĩ, tũkinyĩte ihinda ta rĩrĩa mũtumia akinyaga kuohoka, no hinya wa gũtindĩka mwana gũtirĩ. Bwana asifiwe. Koguo we want to believe that God is going to give us the strength to push until that new birthings nĩ yakinya. Koguo arĩ na arĩ a ithe witũ, ona thĩ ya kĩroho ĩgĩtwĩra nĩ kwĩna maũndũ maraciarwo, twĩharĩrĩrie gũtindĩka, to push, tondũ ũngĩaga gũ push, either we no ũkue kana mwana ũrĩa wĩnda eke atĩa, akue. Koguo twĩ ihinda rĩa gũtindĩka nginya kĩrĩa tũkuĩte gĩke atĩa, gĩciarwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona kũrĩ bũrũri, tondũ kwĩ maũndũ ma gũkorwo magĩciarwo. Gĩthomo gitũ kĩatongorio nĩ EVC, na nĩ matũtwarĩte wega, na tũmahũrĩre rũhĩ tondũ wa gũtũtwara wega. Kiumia gĩkĩ kĩroka tũgatongorio nĩ gĩkundi kĩa development, nĩo magakorwo magĩtũtongoria, nĩ tondũ nĩguo tũgakorwo tũrĩ na mũthenya witũ wa gwĩka harambĩ, na nĩ tũĩ nĩ mwĩharĩrĩirie, na nĩ tũĩ Ngai nĩ agatũhe ũhotani. Kuma kũrĩ PCMF nĩ maharĩrĩirie ũhoro wa fellowship. Na nĩ fellowship maharĩrĩirie ya andũ arĩa makoretwo marĩ members a PCMF matũtigĩte, nĩ marĩ na fellowship ya gũcemania na those families ũmũthĩ thaa 8, na mũtungatĩri nĩ agũkorwo arĩ hamwe nao. Na fellowship ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩũkwo nĩ those family members na elders na mchungaji thaa 8:30, na haha thutha nĩho tũkorwo tũkĩaraha. Ti ta ũrĩa tũratangathĩte atĩ nĩ fellowship ya kanitha yothe, nĩ fellowship ya andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao, those families, tũkorwo twĩna ũhoro wa kwaranĩria na gũcokanĩria ona kũrania maũndũ mahana atĩa, nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire. Na ũhoro ũcio ũthondeketwo nĩ gĩkundi gĩa PCMF, na tũkamacokeria ngatho tondũ wa kũririkana andũ aitũ. Koguo no wega tũkĩmenye ũhoro ũcio. Kiumia kĩa Nedeni gĩgakorwo gĩkĩambĩrĩria rũciũ programu-inĩ itũ ya kanitha. Programu ya Nedeni week ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, na climax yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ Sunday, no nĩ tondũ wa harambĩ makũobserve wiki ĩno yothe, but climax nĩ magũkorwo makĩmwĩra ũrĩa tũgakorwo tũgĩka. Koguo tũgũkorwo tũgĩobserve wiki ya Nedeni, naguo mũico wa ũhoro tũgakorwo tũrĩ na fundraising handũ ha ũrĩa tũkoragwo twĩ na climax ya kiumia kĩa kana ya gĩkundi kĩu, na nĩ tũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ mwagĩrĩru. District fellowship citũ cihana ta ũũ: Bethlehem mũgũcemania kwa Grace Njeri, na nĩ harĩa hakuhĩ na Pefa, na nĩ ũmũthĩ Sunday. Gĩtothwa South mũgacemania kana mũgũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Mrs. Kimata. Gĩtothwa North mũgũcemania kana mũgacemania kwa Mama Njeri wa Mama Shop. Tumaini mũgũcemania ũmũthĩ kwa wa John, na nĩ Mũrera. Gĩthũngũri East tũgũcemania kwa Njeri Ngina, na nĩ harĩa hakuhĩ na kanitha wa Redeemed Church, na nĩ thaa 10:30. Kiambu Road mũgacemania kwa Wachiko wa kana Stanley Kimani, na nĩ kerĩ. Spring Valley mũgacemania kwa Ann Kimondo kana Mama Buria mũthenya ũrĩa mũthomaga. Twĩna kĩmenyithia kĩmwe kuma kũrĩ county government ya Kiambu, na marauga reference nĩ COVID-19 testing services. Nĩ makwenda gwĩka some testings nĩ tondũ wa ũrĩa tũrakoretwo tumĩte ihinda-inĩ rĩa COVID-19, na nĩ magũkorwo magĩũka gwĩka those testings nĩgetha mamenye kana impact kana ũrĩa mũrimũ ũcio hihi ũngĩkorwo wĩkĩte kũrĩ the community kana hathara, na nĩ marĩ na those testings na cigakorwo cihana ta ũũ: to kuma Monday mweri 5 mweri wa 9 magakorwo marĩ kũrĩa Mwĩki, na andũ a wadi ya Mwĩki, na nĩ harĩa Kwareri, kwa Kwareri volleyball field, na andũ a Kiu ama Kiu nĩ progressive area before Pefa Church. Na guo mũthenya wa gatatũ nĩ andũ a biacara, na nĩ harĩa Masako Market Center. Naguo mwena wa Gĩtothua nĩ harĩa prison boda boda shade. Makauga nĩ magakorwo makĩheana njanjo cia COVID-19, koguo nĩ wega ũkorwo ndũrĩ wathecwo cindano ya COVID-19 ũgagĩkorwo ũkĩyumĩria, na marĩambagĩrĩria exercise ĩno kuma thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ marũa mandĩkĩtwo kuma kũrĩ daktari Mwangi wa Njohi ũrĩa ũrũgamĩrĩire Ruiru sub county, Kiambu County. Koguo nĩ wega ũkinyirie ndũmĩrĩri ĩyo mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũmwĩre kwĩna ũhoro wa gũthecanwo cindano ya COVID-19 na ũhoro wa andũ gũthimwo kana gwĩkwo some testings nĩgetha kũmenyekane maũndũ ũrĩa mahana. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Elias. Nĩ mũkũmenya last Sunday twamũtangathĩire nĩ marakoretwo matigĩtwo nĩ mamu wao, na marĩ na ngatho tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ thutha wao. Rĩu makauga ngatho cia mwanya imũkinyĩre kũrĩ inyuĩ members tondũ wa kũrũgama hamwe nao na indo cianyu na mahoya, na makamwĩra mũrĩ andũ a mwanya tondũ nĩ mũraganire nao kĩeha rĩrĩa kĩramakirĩire mũciĩ kwao. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ kuma kũrĩ family ya Mr. Elias, na nĩ maheanĩte bahasha ya gũcokia ngatho. Nĩ mwaciamũkĩra? Asanti. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa fundraising, o tũrĩa tũkoretwo tũkiuga, na mũthenya wĩ gũkĩa kana wĩ hakuhĩ gũkinya, na nĩ mweri 11 mweri wa 9 mweri kana mwaka ũyũ tũrĩ. Gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũkĩ umĩte na igũrũ, mũgambo no ũcio, nĩ tondũ ndirĩ ndĩrakĩigua ũhoro wa harambĩ ĩgĩcenjetio. Harambĩ ĩrĩ o kuo mzee Mombasa, gũtirĩ mũgambo ũngĩ umĩte wa gũcenjia harambĩ. Harambĩ ĩrĩ o kuo, na nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩharĩrĩria no gũgakĩrehe indo nĩgetha tũgĩkeke twakĩre Ngai nyũmba, na nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atwĩte twake nyũmba ihinda-inĩ rĩrĩ. Na no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũkoragwo na kĩgongona kĩrĩa gĩkwaragĩrĩria? No wega tondũ tũrĩ kanya na privilege ya gũkorwo tũgĩakĩra Ngai kĩgongona, na nĩ njĩra ĩmwe njĩra nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya gũkorwo tũgĩthondeka kĩgongona kĩrĩa kĩrĩkwaragĩrĩria, tondũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ gũkinyaga handũ ũkaremwo na nĩ kwĩhoera, ona ũkaremwo nĩ kuga ihoya rĩrĩa ihũthũ mũno rĩa Ithe witũ, ona ũgakorwo ndũremenya. No gĩkorwo nĩ ũrĩ na kĩgongona gĩkwaragĩrĩria, kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩrũgamaga mbere-inĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera maũritũ. Koguo tũrehe kanya ga gwakĩra Ngai kĩgongona, tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩu gĩkarũgama gĩgakorwo gĩgĩkwarĩrĩria we na njĩra ciaku na maũndũ maku mothe. Koguo reke tũke tũcande twĩharĩrĩirie na indo iria Ngai atũhete, tũke tũrutĩre Ngai wĩra o rĩu kũrĩ na ũtheri ndume ĩtanagĩa. Koguo nĩ tũkwenda kũmũhoya tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe na gĩkambĩrĩria thaa 2:30, nĩgetha maũndũ macio mothe tũgakorwo tũkĩmeka na tũkona ũhotani wa Ngai. Koguo nĩ wega tũgĩthiĩ tũkĩũragia atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩakwa kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, nĩkĩ njaragĩrĩria? Ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩgongona rĩ, mũthenya wa kiumia ũkĩhetwo nafasi ũke wakĩre Ngai nyũmba na ũrũgamie kĩgongona kĩrĩa kĩrĩkwaragĩrĩria. Ngai wa muoyo amũrathime na amũhe wiki njega na wiki yanyu ĩroumia. God bless you. Sorry, sorry. I was to invite my share. Kindly, welcome my share. Appreciate my share as he come to give some few remarks. Bwana asifiwe. Reke tondu nĩ a invite ngĩkĩrũgame haha arũgamaga nĩgetha njigue ũrĩa akĩiguaga. Bwana asifiwe. I thank God this morning, nĩ ndĩrakenera Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciake, nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ atuĩkĩte mũrĩithi mwega wa ngoro yakwa na nĩ ndĩmwĩhokete mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩwe ũndũragia, ti niĩ ndĩtũragia, nĩ tha ciake. Ningĩ nĩndĩrakena mũno nĩ kũmuona mwĩ nyũmba-inĩ yake, nĩ gũtoranĩrio na wiki ĩyo, gũka kuga nĩ wega ona kũhoya hinya, kwerũhĩrio hinya mwerũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Ndarũgama nĩgetha emphasize ũhoro ũcio twĩnaguo Sunday, njuge atĩ Ngai nĩ atũhete ihinda rĩngĩ nĩgetha tũmũtungatĩre na indo iria atũhete, tũkorwo twĩ andũ mena ũigĩrĩrĩku, tondũ indo iria twĩ nacio nĩ Ngai atũhete, na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩruta atĩ tuge nĩ twarĩha Ngai nĩ mawĩko marĩa twĩkĩte. Aca, tũtingĩhota. Rĩu ningĩ tũrerwo ũhoro wa kĩgongona na nyũmba ĩrĩa tũrenda gwakĩra Mwathani nĩ gũikara matukũ maingĩ mũno megũka, na mũngĩrora kũrĩa tũthomagĩra nĩ kũrĩ andũ marĩ kuo hĩndĩ ĩyo na makĩgĩa na kĩoneki na makĩambĩrĩria mũrandi ũyũ, na nĩkĩo twĩna kũndũ tũrathomera. Mwathani agocwo. Tũkĩhoera ciana citũ haha nĩ tũreciria ũhoro wa future nginya ya ciana citũ na kũrĩa magakoragwo marĩ mahinda mao rĩrĩa magakorwo marĩ o kuo ta marĩa Ngai atũhete. Kiugo kiugaga atĩ Daudi aruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire hĩndĩ yake, akĩhurũka na maithe make. Koguo twĩna kwĩ hĩndĩ itũ, kwĩ hĩndĩ yarĩ ho na kwĩ hĩndĩ ĩgoka. Reke tũthiĩ tũnyitithanĩtie maũndũ macio nĩgetha tũmenye atĩ ihinda rĩrĩ twĩho rĩ, twĩho nĩ tondũ wa kwenda kwa Mwathani, na wĩra ũrĩa wĩho wĩho ihinda ritũ, na nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo ihinda-inĩ ritũ. Tũngĩkĩaga kũruta wĩra witũ ihinda ritũ rĩ, no tũkorwo tũhĩtĩtie. Bwana asifiwe. Background ya project iria tũkĩrĩ nacio nĩ twĩrĩtwo nĩ atĩ Ngai enda hihi mwaka ũyũ ũgũka nĩ tũgatuĩka parish, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ho na nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere meharĩrĩria. Na tũngĩtuĩka parish kanitha ũyũ witũ, it means tũgũkorwo twĩ Membley parish, na twĩ Membley parish nĩ tũreciria ũhoro wa gũkũra na kũgĩa nginya na branch church, na nĩ atĩ no nginya rĩu tũkorwo tũgĩthiĩ na direction ĩyo. Ningĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ atĩ Ruiru ĩno rĩ tũtũraga Ngai atũheire rĩ, kũratuĩka nĩyo actually nĩyo ũkĩrora thĩinĩ wa constituencies thĩinĩ wa Kenya kũringana na populations, Ruiru nĩyo number 2 after Starehe constituency, nĩyo ĩna population ĩrĩa nene mũno na nĩ ĩra projectwo nĩ gũkũra na rate nene mũno atĩ to a point no ĩtuĩke city very soon. Na Ruiru ĩ gatagatĩ, it's cradled eh? Between two major cities, Tatu City mwena ũyũ na Northland City mwena ũrĩa. Rĩu gũkũ ũkona influx ya andũ aingĩ mũno. Andũ acio nĩ maranidi ihoero, nĩ maranidi kũrĩa maraikaraga, nĩ marabatara gũthondekerwo services ta icio. Mwathani agocwo. Na twĩragwo tũkorwo tũrĩ andũ a kĩoneki, koguo kĩoneki kĩu nĩkuo tũgũkorwo tũkĩrĩmĩra. Bwana asifiwe. Andũ a development nĩ mathiĩ mũcemanio after first service, committee ya development, na indo iria ciĩ harĩa rĩ nĩo maharĩrĩirie. Mena ikombe njega mũno ciĩna messages, mena tũ flask, tũ thermo flask twega mũno tũgĩkua maĩ mahiũ, na tuo twĩna nĩ branded toguo mũrona ta kĩu ũguo. Rĩu kĩu kĩrathoma kĩrathoma I love my, okay, no mũthome na maitho mangĩ itarĩ namo. Nakĩo kĩrathoma atĩa? I love my daughter. Rĩu ũgĩkorwo wĩ haha wĩ mũthuri na nĩ wendete mũtumia waku, I love my husband, I love my wife, nĩ marauga woe gĩkombe kĩmwe hau ũmũthĩ ũthiĩ nakĩo tarĩ souvenir. Gĩkombe nĩ 500 na flask ci harĩa nĩ kĩrĩa nĩ 1500, na nĩ strategy ĩmwe ya fundraising. Nakĩo kĩu nĩ souvenir ya kanitha, kĩbrandĩtwo kanitha ũyũ wa kamĩtĩ, kanitha ũyũ witũ. Koguo ũngĩgũra ona souvenir ya kũiga mũciĩ rĩ, no wega. Hena flask icio cia 1500 ci harĩa. Rĩu twarĩkia gĩthomo rĩ, no hagĩe na andũ aigana ũna megũkorwo haha. Deacons nĩ megũtũteithagia, no muoe indo icio nĩ cigũ support harambee ĩyo twĩ nao Sunday. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Githĩ tũtikĩrĩ na family? Tũkĩonanie na moko arĩa twĩ na families. Nĩ no ũcio ũtarĩ na family. Aya, nĩ twendete ciana citũ, tũtikĩoe moko na igũrũ. Githĩ tũtiendete ciana citũ? Thĩinĩ wa ciana icio githĩ gũtirĩ na daughters na sons? Githĩ gũtikĩrĩ na mũtumia na mũthuri? Athuri arĩa twĩ haha tuoe moko igũrũ. Nũ ũtendete mũtumia wake ndakoe guoko? Oe guoko mũndũ ũrĩa ũtendete mũtumia wake. Koguo athuri aya othe rĩ, hena gĩkombe gĩa atumia aitũ. Bwana asifiwe. Ndauga gũtirĩ mũndũ ũtendete mũtumia wake. Nĩguo ngũ-implyaga. Koguo ithuothe rĩ, tũkĩoya gĩko kĩrĩa kĩandĩkĩtwo I love my wife, ũgĩthiĩ ũkĩmũnengere. Hena kĩngĩ kĩandĩkĩtwo I love my husband. Atumia arĩa me gũkũ ndũkĩ appreciate mũthuri waku na gĩkombe souvenir. Mwathani agocwo. Otherwise Ngai atũrathime na tũkĩharĩrie. Andũ a development nĩ maracokia ngatho nĩ wĩharĩrĩria ũrĩa wĩ district-inĩ nĩ ũndũ wa Sunday, na nĩ makoretwo makĩhoya, na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno Ngai atũhe indo iria tũkarehe nyũmba-inĩ yake. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, rekei tũthiĩ twĩrutĩre. Geria, wĩgũmĩre, geria kũruta wĩra wa Mwathani na Ngai agũtũmĩre, na Ngai nĩ egũkũhe indo icio tondũ nĩ cia kũruta wĩra wake. Na Ngai arutaga wĩra wake kũgerera andũ tawe na niĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ arutaga wĩra. No nginya agũtũmĩre tondũ we nĩwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ, na wĩkuo nĩ ũndũ wa gĩtũmi. Ciana ikaugaga guka witũ nĩo mathondekire mũthingi ũyũ, arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Mũkĩrathimwo nĩ Mwathani na mũgĩe na wiki njega ĩna irathimo. Tũthiĩte o wega, nĩ twakinya mahinda mangĩ ma kũrehera Ngai iheo iria tũkũmũreheire, tũgĩtongorio nĩ Elder Elena. Bwana asifiwe. Twĩharĩrie kũrehere Ngai indo iria twĩbangĩte nacio irĩ cia mũhothi. Na nĩ ngũria arĩa mangĩkorwo na gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha nĩgetha tũrutĩre Ngai. Kũrĩ marĩ na thanksgiving, kũrĩ na first fruits, kũrĩ na sacrifice. Ũrĩa Ngai agũteithĩtie. Karibuni. Acio angĩ ah, mũharĩrie iheo. Mũndũ ũrĩa atarĩ na bahasha auge nĩ tũkũmũnengereria na no oe guoko igũrũ kwĩna deacons magũkũnengereria bahasha please na nĩ ũkũrathimwo thĩinĩ wa mwathani. Arĩa marĩ na gĩcunjĩ no moke please nĩgetha tũhoe hamwe hamwe na acio angĩ o arĩa othe endeku nĩ mwathani nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ĩno. Rekei tũrũgame. Ũrĩ na ũtarĩ ithuothe tũrĩ ciũmbe cia Ngai na makĩria nĩ tũragio kwĩhotha ngoro kũrĩ mwathani. Bwana asifiwe. Tondũ twĩtĩkĩrĩkĩte ithuothe nĩwe mũmbi witũ. Rekei tũhoe. Ngai mwega ona mũtugi nĩ tuoka mbere yaku twĩnyihĩtie tũgĩgũtĩĩa tũgĩkwambararia tũkiuga nĩwe Ngai. Thengiũ nĩ wĩhokeku waku ona tha ciaku nyingĩ ma iria ũtũrokeirie rũcinĩ na iria ũtũtũrĩtie nacio mwathani. Nĩ tũkuga nĩ wega nĩ tondũ ithe witũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Tũtũngĩtie mũnyaka wa gũkorwo na muoyo, tũtũngĩtie mũnyaka wa gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ, tũtũngĩtie mũnyaka wa gũkorwo na na kĩndũ tũngĩkũrehere mwathani na nĩ tũkuga nĩ wega. Tũkũhera mbere yaku mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga. Nĩ twĩhagia tũgĩka tũgĩciria. Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ona tũkĩaria. Baba mwega tũkahoya marĩa mothe mangĩgiria wamũkĩre iheo ici tũrehete wĩtĩkĩre tu baba witũ wa matu-inĩ gũtũkinyĩria tha ciaku na gũtuohera mehia nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ngoro citũ twaciambararia kũrĩ we mwathani mahinda maya tũkĩte na indo citũ iria ũtũhete ciothe ciumaga gwaku gũtirĩ tũrĩ nakĩo tũtaheirwo na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ wagĩrĩire mwathani wĩ mũtugi na wĩ mũheani indo ciaku mwathani itithiraga nĩkĩo baba ũtũheaga kũringana na ũtonga waku wa matu-inĩ no ti kũringana na ũthĩni witũ nĩkĩo twagũtĩĩa na twakwambararia baba tũkĩte na iheo ngũrani mwathani ithe witũ wa matu-inĩ imwe ciacio irĩ icunjĩ cia ikũmi baba kũringana na kiugo gĩaku o ũrĩa wathanĩte na rĩu mwathani ona no tũrehete ithe witũ cia ngatho no tũrehete matunda ma mbere no tũrehete irĩ magongona mwathani amũkĩra tu nĩ tondũ wĩ Ngai nacio mwathani tũkairehe baba mwega na mũtugi tondũ ũtũhete na ũgatũhe moko ma kũnyita tũkĩrehe nyũmba-inĩ yaku nĩ twakũgoca na rĩu baba nĩ tũgũkũria mwathani nĩ tondũ wa ũingĩ waku nĩ tondũ wa tha ciaku ũrathime indo ici mwathani ituĩke cia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba kũrĩ mokĩte magĩgũthaitha wĩtĩkĩre tu kwamũkĩra igongona getha ũmehererie irumi nĩ tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩwe wĩkagĩra kĩrumi muoyo twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani iria ihĩtũkĩte ciage kĩene rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarie muoyo ũrĩa umaga kũrĩ Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa wothe ũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ta ũcio mwathani rĩu nĩ twamuohorithia kũhũthĩra hinya wa thakame ya Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amũkĩra tu magongona maya twehererie memenyi twehererie ici ona arĩa mwathani matũhĩngĩcaga rĩrĩa tũraumagara mwathani ona gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ tũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩ mwathani iheo irehetwo nĩ tondũ wa ndwari na rĩu mwathani no tũkũria ũciamũkĩre ũhonio umaga gwaku Ngai nĩ twahoya tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu angĩ nĩ ngatho tu nĩ tondũ wa maũndũ makwĩhokeire na nĩ ũhingĩtie Ngai tondũ wĩ tha nyingĩ rĩ amũkĩra ici na ngatho mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no kĩrĩrĩrie kũmahe ingĩ nyingĩ twaũcokeria ngatho nĩ mũhothi ũcio wa ndũire baba mwega na mũtugi ugĩte tũtigokage nyũmba yaku moko matheri Ngai tondũ tũtirĩ rĩngĩ tũtarĩ nakĩo tũtaheirwo tũrĩ nakĩo tũtaheirwo nokĩo tũkwenda gũciambararia kũrĩ we tũgagũthaitha wĩtĩkĩre Mwathani kuma ngoro citũ thĩinĩ. Kũrĩ angĩ Mwathani matarĩ, na nĩ tondũ ciothe nĩ ciũmbe ciaku Jehova. Tũgagũthaitha nĩ ũndũ wa tha ciaku, Mwathani ũmaririkane, ũmarathime ona makĩhotha ngoro, o hamwe na rĩa manyitĩte kĩndũ onao nĩ marahotha ngoro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩke ũrĩ igongona rĩrĩ muoyo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe Mwathani matũrigicagĩria, marĩa magiragia tũthome kiugo gĩaku na tũkĩigue twathĩke, makĩria ũhoro wa gũkũrutĩra. Baba nĩ twahoya mĩhĩnga yothe Baba ũtwehererie na ũndũ wa gũtũhe ũgĩ waku, tũhe favor, tũhe kĩrathimo gĩaku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani tongia bũrũri witũ na ũndũ Mwathani wa kũrehe kĩrathimo kĩrĩa gĩaku kiumaga gwaku hitho-inĩ. Baba getha tũrute wĩra na tũthereme nacio Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ngoro citũ ikwendage, ikũinamagĩrĩre, twĩkage riumagarĩro na ihũndũkĩro nĩ tondũ wĩ Ngai. Baba mwega na mũtugi weheranagĩria mauruo kũrĩ andũ aku, twehererie arĩa Mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mangĩkorwo Baba mokĩte nĩgetha ũmehererie ruo. Twagũthaitha ũtũririkane o mũndũ na ithaithana rĩake nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũikaragĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kũu matu-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe ũikaro kinyithĩtie magũrũ maku gũkũ thĩ. Baba twagũthaitha ũtũrore na tha, tũtirĩre gĩthithi ũkenete twĩ kanitha waku Ngai, ona tũkĩririkana arĩa matanekinyia ũmũthĩ, ciothe nĩ ciũmbe ciaku. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia, amen. Nĩ ngũria gũteithio nĩ one deacon kũrora ciondo ici. Tũkũria andũ a Kiambu Road, Kiambu Road na Macedonia na Galili na Juda. Macedonia, Juda, Gitothua North, Gitothua North. Tumaini, Gitothua South, Canaan. Canaan, Gitothua South. Flyover. Canaan, Spring Valley, and Jerusalem. Spring Valley, Jerusalem, Githunguri East. Bethlehem, Githunguri West, Githunguri West, Compassion box. Compassion box. Bwana awabariki. Nĩ wega hau twakinya nĩ hinya wa Jehova. Na rĩu nĩ mahinda mega ma gũtwarwo mbere na gũthomerwo ithoma rĩrĩa twĩ narĩo mahinda-inĩ maya kuma Second Samuel, Samueli wa kerĩ 9 kuma 1 nginya 13, tũgĩtongorio nĩ Irene. Toguo maigua tũgũthoma Samuel wa kerĩ 9 kwambĩrĩria 1 nginya 13. Second Samuel chapter 9 1 to 13. Nake Daudi akĩũria atĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nayo yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi, nake mũthamaki akĩmĩũria atĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nayo ĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona rĩu wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirio, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki agĩkĩmũũria atĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki ũũ, atĩrĩrĩ, arĩ kwa Makiru wa Amieli, mũciĩ o kũu Lo-Debari. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi agĩkĩrekania akĩmũgĩrithia, akĩmũrutithia mũciĩ wa Mũkiru wa Amieli o kũu Lo-Debari. Nake Mefiboshethu ũcio wa Jonathani wa Saũlũ agĩthiĩ agĩkinya he Daudi, agĩkĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmwĩnyihĩria. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, Mefiboshethu. Nake agĩgĩcokia ũũ, nĩ ũyũ ndungata yaku. Nake Daudi akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩngũgwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa thoguo Jonathani, na nĩngũgũcookeria gĩthaka gĩa thoguo Saũlũ gĩothe, nawe ũgũtũũra ũrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hingo ciothe. Nake Mefiboshethu akĩinamia akĩmwĩnyihĩria, akiuga atĩrĩ, he niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wa kĩ, atĩ nĩkĩo wendete kũndora o niĩ ndariĩ ta ngui nguũ? Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩta Ziba ndungata ĩyo ya Saũlũ, akĩmĩĩra atĩrĩ, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ ona cia nyũmba yake yothe nĩ ndacihe mũrũ wa mwathi waku, nawe nĩwe ũrĩmũrĩmagĩra mĩgũnda mwĩna ariũ aku ona ndungata ciaku, namo maciaro mayo ũmainũkagie mũciĩ. Nĩgetha mũrũ wa mwathi waku onage irio cia kũrĩa. No rĩrĩ, Mefiboshethu mũrũ wa mwathi waku arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe. Nake Ziba agĩkorwo arĩ na ariũ ake andũ 15, o na ndungata 20. Hĩndĩ ĩyo Ziba akĩra mũthamaki atĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ũkũnjatha niĩ ndungata yaku, we mũthamaki ũyũ mwathi wakwa-rĩ, ũguo noguo niĩ ndungata yaku ndĩrĩkaga. Naho ha ũhoro wa Mefiboshethu mũriũ wa mũthamaki akiuga atĩrĩ, arĩrĩagĩra irio metha-inĩ yakwa o taarĩ mũndũ ũmwe wa ariũ a mũthamaki. Nake Mefiboshethu arĩ na kamwana kanini getagwo Mika. Nao andũ othe arĩa maatũũrĩte mũciĩ wa Ziba magĩgĩtuĩka ndungata ciao cia Mefiboshethu. Nake Mefiboshethu agĩgĩtũũra Jerusalemu, nĩ ũndũ aarĩagĩra irio metha-inĩ ya mũthamaki hĩndĩ ciothe, nake nĩathuaga magũrũ meerĩ. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre na rĩgoocagwo. Rekei tũrũgamie mũhunjia na rwĩmbo namba 106. Rũgamai. Stanza ya mbere, kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Mariamu nĩaikarire he Jesu. Kamũtirũĩ. Mariamu nĩaikaire o harĩ Jesu, akĩenda kũigua ũhoro wake, tondũ ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia, na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesu, ndekĩnyihie mũno ona nĩandute. Mariamu nĩathire o harĩ Jesu, akĩruta wĩra mwega ma, akĩrehe maguta makeneta mũhera, na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesu, wĩra wa Mwathani ona nĩandute. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanie ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Haleluya. Nĩngwenda ũinamie ũthiũ waku ndagĩka ĩmwe wĩre Mwathani ũkwenda kũigua kuma kũrĩ we. Twanetera kuma kũrĩ ahunjia na makakwarĩria ngoro citũ, makakwarĩria mĩtũrĩre itũ. Just tell God in a minute that you want to hear from him. Ona arĩrie biashara yaku na arĩrie ciana ciaku, arĩrie maũndũ maku me mothe, na makĩria marĩa mangĩkorwo makwamĩte. Ĩra Ngai arie kiugo gĩtagwo Rhema word kĩrĩa gĩkũingĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Worship you, Father, in Jesus' name. We give you all the glory for your goodness and your mercy. Thank you. So bless us, O Lord, in Jesus' name. We thank you. Thank you, Jesus. Tuhoe twĩ hamwe. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũragũtĩĩa na tũgakwambararia tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Iria ima ũtũhete nĩgetha tũke nĩgetha tũigue kiugo gĩaku gĩtheru Jehova. Tũkwenda gweterera kuma tu kũrĩ we Ngai nĩgetha warie na ithuĩ. Rĩrĩa wacemanagia na ciana cia Isiraeli irĩma-inĩ itiganĩte, nĩ wathiaga na ũkamarĩria kiugo kĩrĩa kĩringaine na ihinda rĩao. Jehova Ngai witũ, na ithuĩ twarĩrie PCA Emburi mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ngai witũ, nĩgetha ũtwarĩrie ta ũrĩa ũngĩenda. Ũthere ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Mwathani, nĩgetha ndungata ciaku igĩikara thĩ Ngai wĩyarie o ta ũrĩa ũkwenda. Kũrĩa ũngĩenda gũkanania, kũrĩa ũngĩenda kũhonia ngoro irwarĩte, kũrĩa ũngĩenda gwĩkĩra na hinya Ngai, nĩgetha wĩgocithie mahinda-inĩ maya. Maroho marĩa manarehe confusion rĩrĩa tũraigua kiugo gĩaku, tũraregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na tũkamaiga rungu rwa makinya maitũ. The Lord, you may speak to us, nĩgetha ũtũrathime na ũtwĩke wega. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naomba tuketi. Nĩ ndĩragoca Ngai mahinda-inĩ ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ mĩaraho, it's already midday, na ngakĩmwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake iria nginyĩirie mahinda-inĩ maya, na ngaigua ndĩmũtĩĩte mũno nĩ tondũ wa kwendekithia njũke thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Maybury mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai, our parish evangelist Bwana Gĩciri, ũrĩa ũrakoretwo through mchungaji a request njũke nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe. Cokia ngatho cia mwanya kũrĩ chairman witũ hamwe na elders othe nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria hũthĩre pulpit ya mchungaji thĩinĩ wa rũgongo rũrũ. Ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa kanitha wa PCEA Maybury, nĩ njũĩ nĩ tũcemanĩtie rita rĩmwe kana rĩngĩ. Nĩ ndĩreciria rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa gatatũ gũtungata gũkũ, nĩ ndungatĩtio na PCEA committee. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbũgua na ndungataga thĩinĩ wa parish ĩtagwo ya Karia, Karia thĩinĩ wa Kĩamathare Presbytery, na nĩkuo ndungataga ndĩ mũhonoku na Jesu anjĩkĩte wega. Nĩ ndamwĩrĩte arĩa twarĩ nao hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ harĩ mũthuri wainĩte mbathi ya mĩhang'o na akĩra andũ moime mbathi ya mĩhang'o tondũ nĩ mamĩhaicĩte kwa ihinda inene, na ũkoraga nginya Sunday ũmũthĩ andũ no matũrĩte thĩinĩ wa mbathi ya mĩhang'o. Akĩririkania andũ mabatithio na maigĩrĩrwo moko, na kwahoteka maigĩrĩrwo nginya magũrũ, no matikarekwo merire. Rĩu mũcemanio wa caitani na andũ ake nĩ maandĩko thĩinĩ wa rwĩmbo rugaga ũguo. Na ngĩmũririkana mũthuri ũcio no oigĩte tondũ ng'aragu yaneneha ũũ na yabatithio marĩtwa na kwanja ng'aragu ya ũtongoria today nĩkĩo twĩ harĩa tũrĩ. Agĩkĩaria maũndũ maingĩ, agĩcoka akiuga caitani ahũraga rũhĩ mũndũ atungumanio nĩyo njohi. Rĩu macio mothe mũthuri ũcio akĩinĩte nyĩmbo icio wetagwo Ismaili Ng'ang'a, nĩ ndamwĩrire nĩ my father, na njĩraga andũ anointing ĩrĩa yarĩ na mũthee Ismaili kũratha nĩ atigĩire mũriũ gwĩtwo Mbũgua. Bwana asifiwe. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahũthagĩra, na kũrĩa guothe ndathiĩ ndaria Ngai nĩ ekaga. Bwana Yesu asifiwe. No niĩ ndamũhete ũira wa ũrĩa tũikarĩte mĩaka ikũmi, mĩaka mũgwanja tũtarĩ mwana, mũtumia wakwa arwarĩte akonja agatuĩka paralyzed, no niĩ ndamwĩrire ũrĩa Ngai amũhonirie, no niĩ ndamwĩrire ũrĩa Ngai acokire agĩũka, ona twevictĩtwo mũgũnda-inĩ, ona gwĩkĩte maũndũ manene, my father akua, my wife agĩkua thutha wa mĩeri ĩna. Nĩ kũrĩ Ngai ũcokagĩria mũndũ, na angĩkorwo Ngai nĩ ahĩtũkĩirie kũu guothe maũndũ macio mothe ndĩmetaga period ya mĩaka 14 ya ruo na maithori, onawe gũtirĩ handũ Ngai atangĩkũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo ngũhunjia ndĩ mũhonoku, Jesu anjĩkĩte wega. Nĩ ndĩ na ngeithi cia family yakwa, my dear wife Ann hamwe na ciana citũ ciothe inya. Nĩ tũrĩ mũirĩtu ũrĩkĩtie college, acio angĩ me thĩinĩ wa macukuru, in secondary othe atatũ, na nĩ tũrakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmeka wega. Ngwaria kiugo kĩrĩa mwathani ekũndũmĩte kuma rũcinĩ, na rĩrĩa ndĩrahoire nĩgetha andũme thĩinĩ wa PCEA Maybury, aranjĩrire njũke njarie Ngai ũririkanaga andũ ake. The God who remembers his people. Ciugo iria tũthomeirwo cia gũtũtongoria we ũtegũkinyĩte ciuma thĩinĩ wa Thaburi ya 105, Psalm 105 na mũhari wa 8. Na kiugo kĩa Ngai kĩaria wega gĩatwĩra atĩ we Ngai nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na andũ ake. Ũngĩikara ikũrũka verse 9 ĩkoiga nĩ aririe na maithe maitũ Ibrahimu, akĩaria na Isaka na Jakubu, na kĩrĩa amerĩire ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ahingagia. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgoci. Na niĩ ingĩenda gũkena nĩ Ngai ũcio, a God who remembers and keeps the covenant with his people. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa twathomerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ chapter number 9 verse 1 to 13, it is nĩ karũgano gathaka mũno, a very sweet story. Na angĩkorwo kwĩ mathoma mũndũ athomaga akaigua wega, akaigua mbũrũrũkwo nĩ mwĩrĩ nĩ kũigua wega, nĩ 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 13. Na maandĩko maroiga mũthamaki Daudi arĩkia kuoya wathani wa bũrũri wa Israeli, na agĩkorwo nĩ arathamaka thutha wa Saũlũ kũrutwo wathani-inĩ. Maandĩko ma Ngai makoiga atanaingĩra thĩinĩ wa wathani nĩ ekĩte kĩndũ gĩtagwo kĩĩranĩro. He had promised. Na marĩtie na mũndũ wĩtagwo Jonathan ũrĩa warĩ mũriũ wa Saũlũ mũthamaki, na akĩmwĩra, hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njoete wathani wa bũrũri ũyũ, nĩ ngaririkana nyũmba ya thoguo Saũlũ. Na maandĩko ma Ngai magĩtwĩra wega o ta ũrĩa twathiĩ tũgĩthomagĩrwo. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũgĩkinya, nake mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩririkana kĩrĩa eranĩire. Daudi ararũgamĩrĩra Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ihinda rĩgĩkinya, Ngai akĩririkana kana Daudi akĩririkana kĩrĩa eranĩire. Na tondũ Ngai Ithe witũ nĩwe ira ũmũthĩ ona tene na tene, maandĩko thĩinĩ wa Hibrania yugaga Jesus is the same yesterday, today and forever. O ũguo aririkanaga andũ a tene, ona ũmũthĩ nĩ okĩte PCEA Membley nĩgetha we akũririkane. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgoci. Na maandĩko makandĩkwo wega, Daudi agĩkĩũria kĩũria kĩarĩ gĩthaka mũno. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩũria gĩkĩ. Mũthamaki akĩũria, no ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ nĩgetha ndĩmuonie ũtugi wa Ngai nĩ tondũ wa ithe, nĩ tondũ wa Jonathan na nĩ tondũ wa mũthamaki Saul. Na nĩ kwarĩ na andũ arĩa matungataga nyũmba ya mũthamaki in the palace, na ũmũthĩ thĩinĩ wa setup ya ũmũthĩ thĩinĩ wa State House. Andũ arĩa marĩ hakuhĩ magĩkĩigua kĩrĩa mũthamaki aroria ndungata cia State House, na igĩthiĩ igĩkora mũndũ, ikĩra mũthamaki nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Ziba, na ũcio nĩwe ũngĩhota kũmenya ũhoro wa nyũmba ya Saul. Kĩrĩa gĩkũngenagia thĩinĩ wa ciugo ici arĩ na arĩ ithe witũ nĩ atĩ nĩ gwatũmanirwo gwĩ Ziba nĩgetha Ziba oke arehe riboti kwĩ mũthamaki, na Ziba nĩ okire. No maandĩko megũtwĩraga arehe riboti, amĩrehire riboti yongereirwo cumbĩ na kachumbari. Bwana asifiwe. Tondũ orĩtio kĩũria kĩarĩ kĩhũthũ, no ũcio ũtigarĩte. No mũndũ ũgwĩtwo Ziba ararehe riboti akiugaga nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte na akongerera nĩ kĩonje. Njũkire gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, Aziba matikaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na gũtirĩ mũndũ ũtekoraga na Ziba. Ziba nĩ mũndũ wothe akuonaga, no nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo bat thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ziba ahota gũkuona wĩhumbĩte wega, no Ziba ndakaga kuona cati ĩyo ndĩratwarana tai ĩyo. No yakwa ndĩramenya nĩ iratwarana. Somebody say amen. Wehumba skati, wehumbe blouse, wehumbe ũrĩa ũhana, Ziba ndakaga kaũndũ ga kuga no. Njĩra ũcio ngĩmũriganĩtie ndimakaga nĩ Ziba. Mwĩre wega matimakagia Ziba. Hallelujah. Na Ziba me thĩinĩ wa mĩtũrĩre, angĩ nĩ family members. Ũgakoraga he Ziba thĩinĩ wa family yanyu ũrutaga tũriboti twaku tũru. Na Ziba akoragwo akũĩ nĩ ta araraga gwaku. Ziba ũngĩmũthikĩrĩria mũno aheanaga tũmessage twa gwaku ta araire gwaku, ta araire bedroom yaku. No nĩ njũkire gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkanamakio nĩ Ziba arĩa marigicĩirie mũtũrĩre waku. Somebody say amen. Watongorio, wathurwo mũtongoria wa kanitha, ũgatuĩka elder, ũgatuĩka deacon, ũgathurwo Women's Guild-inĩ, PCMF na kũrĩa kũngĩ, ũgatuĩka evangelist Mbũguo wa Ishumaeli. Aziba no makaga kaũndũ mekũgweta. Rĩtwa matikaga kaũndũ mekũgweta. Na nĩ magwetangaga, na rĩmwe nĩ moigaga nĩ tũkũmuona. Nawe wĩhumbage wega smart rĩ ta niĩ, ũkamera ndorai wega tondũ he handũ ndĩrathiĩ. Somebody say amen. Maandĩko ma Ngai matwĩra Ziba agĩgĩũka agĩkĩheana riboti ĩna kachumbari na cumbĩ, no mũthamaki ndarĩ na bata macio mothe, tondũ ihinda rĩa kũririkana mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Saũlũ rĩarĩ ikinyu. Njũkire gũkwĩra ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ Ngai rĩakinya, gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩcenjia na gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩgarũra. No mathiĩ magĩre uchawi Kitui, no mathiĩ maikare cikaro, no ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ Ngai rĩakinya nĩ rĩakinya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Na rĩakinya rĩticenjagio na rĩticenjanagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũciĩ waku Ngai aũng'ethera kũũririkana, gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria. Na maandĩko matwĩra gũgĩkĩrwo nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte na rĩtwa rĩake etagwo Mephibosheth. Na niĩ nĩ ngũkenaga tondũ o mũndũ ũrĩa ũkwaragia na akongera cumbĩ na kachumbari nowe watũmwo athiagĩre Mephibosheth kũrĩ kũu aikaraga. Niĩ nĩ njĩraga andũ gwitũ parish-inĩ, Ngai ndakagĩra andũ Gĩthumo na agĩre angĩ Naivasha. Agwĩkĩra ũira atĩ Ngai nĩ arakũrathima. Ngai ahũthagĩra o andũ arĩa me hakuhĩ nawe. Ah, rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgoci. O acio manaria maũndũ negative ma famĩlĩ yaku, no Ngai akahũthĩra kũruta ũira atĩ Ngai nĩ akũririkanĩte. O andũ acio a famĩlĩ manona ta gũtarĩ kũndũ mũrathiĩ, I came to tell somebody in Jesus name, no Ngai akahũthĩra kũhũra mũhũri atĩ wĩ Ngai ũtungataga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mefiboshethi akĩgĩrwo nĩ mũndũ wetagwo Ziba, na agĩrirwo thĩinĩ wa gatũũra getagwo Rodiba. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Biblia iria tũthomaga cia gũtaũra, Rodiba ĩroiga nĩ gatũũra karĩ kariganĩre. It was a desolate town. Na karĩ gatũũra kahunyũku mũno. Sorry to say this, no korwo no tũkagerekania nĩ ta kĩbĩra kĩa ũmũthĩ, kĩbĩra kana kũrĩa mũkuru kwa Njenga, kũndũ gũtarĩ maũndũ mega, infrastructure njega. No nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũrathikĩrĩria ũũ, rĩrĩa Ngai akinya gũkũririkana, kĩrathimo gĩaku no nginya gĩkũrokate o nginya harĩa ũngĩkorwo. Somebody say amen. Gũtiramakania harĩa ũikarĩte, maũndũ magũikarĩire atĩa, ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai rĩakinya, rĩgũkoraga nginya hau ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mephibosheth agĩkĩgĩrwo na akĩrehwo mbere ya mũthamaki. Na maandĩko magĩtwĩra ũrĩa einamagĩrĩria mbere ya mũthamaki, ona ũrĩa onaga ta atarĩ we ũbatiĩ gũtungatwo nĩ mũthamaki. Nĩ njũkire gũkwĩra ihinda rĩaku rĩakinya nĩ rĩakinya, na nĩrĩo ũmũthĩ Ngai arakũririkana, tondũ nĩ Ngai ũririkanaga. Kĩu kĩhiko gĩaku kĩrayumbayumba, kĩu kĩarĩtio nĩ andũ othe atĩ mũthee waku nĩ oimagarire na agĩthiĩ, it doesn't matter. There is a God in heaven who knows how to fix situations in Jesus name. Ũcio mwanake waku athomithirie na atũraga mũciĩ nĩ tondũ wa maũndũ metagwo stagnation na mangĩ metagwo ma spirit ma abortion. Njũkire gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake, arokũririkana ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Somebody say amen. Na waririkanwo nĩ Ngai, ona andũ a itũũra no marĩgĩa na ũira atĩ wĩ mũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrarĩkia na maũndũ matandatũ, na rũcinĩ ngũciĩtaga the 6 golden promises, ciĩranĩro ithathatũ cia goro mũno iria mũndũ ũgwĩtwo Daudi ekire na kana erĩire mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth. Na nĩ tondũ wa mahinda ngũcigweta na ihenya mũno. Ũndũ wa mbere, mũthamaki Daudi erire mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth, the very first point, amwĩrire ndũkae gwĩtigĩra. Ndũmirwo nĩ Ngai ngwĩre tiga gwĩtigĩra, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Kĩhiko gĩaku gĩtikũhuka. I came to tell you fear not. Biacara yaku ndĩgũthira, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũkũmĩnyita na guoko. In the mighty name of Jesus. Isaiah 40 mũhari wa 10 yugaga ndũkae gwĩtigĩra, tondũ nĩ ngũgwĩkĩra hinya na ngũnyite na guoko gwakwa kwa ũrĩo. Ũmũthĩ ũyũ PCA members mũronyitwo nĩ Ngai na guoko kwa ũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũini wa rwĩmbo akĩina guoko gwaku kũnyi hamwe rĩaga ndĩakuĩ kwamũkĩra. Njũkire gũkwĩra ũmũthĩ ũronyitwo nĩ Ngai na guoko gwake kwa ũrĩo. Bamĩrĩ yaku Ngai aromĩnyitĩra, ciana ciaku itikwanangwo nĩ ngoma, tondũ Ngai nĩ egũkũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo. Biacara yaku ndĩkũhuka. Fear not, tondũ Ngai nĩ egũkũnyita na guoko kwa ũrĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Daudi akĩra Mephibosheth number 2 atĩ nĩ ngũkuonia ũtugi wa Ngai. I will show you the kindness of God. Ndĩrenda gwĩciria na gwĩtĩkia mũmemba wothe wa PCA membũrĩ ũmũthĩ kĩrĩa arabatara nĩ ũtugi wa Ngai. We just need the kindness and the grace of God in our lives. Na niĩ ndĩciragia mwandĩki wa Thaburi 136 arĩ na ka OPCA thĩinĩ wake. Somebody say amen. Thaburi ya 136 nĩ rwĩmbo rũrĩa tũinaga namba 7 iria ngũrũ na namba 10 rũrĩa rwerũ. Nĩ tũinĩre tondũ tondũ nĩ wa oi ndathaitha ndĩ pulpit-inĩ ĩno Ngai arogũkinyĩria ũtugi wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arokinyĩria biashara yaku his kindness in the mighty name of Jesus. Arokinyĩria ciana ciaku rũciaro rwa mbere nginya rwa kana ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The grace and the kindness of God. No ae gũtwarithia gĩkari kĩnene no ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai no ũgĩe thayũ. No age gũikara kĩnyũmba kĩnene na Ngai akũhe wega wake na ũtugi wake. In the mighty name of Jesus. Ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, may the kindness of God locate you wherever you are in Jesus name. Hau ũikarĩte ũmũthĩ ũtugi wa Ngai in Jesus name. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩra Mephibosheth ũndũ wa gatatũ wa goro mũno. Listen to this. Akĩmwĩra, I will restore you. Na rĩrĩa ngũthomaga kiugo gũcoka restore, kĩraria ũhoro wa maũndũ merĩ. Kĩraria ũhoro wa gũcokerio kĩrĩa worĩtwo nĩkĩo, na kĩraria ũhoro wa gũcokererio. Somebody say amen. Ũmũthĩ ũyũ Ngai arogũcokeria kĩrĩa ngoma naia kĩa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũingĩrie na mũromo ũrĩa ũtarĩ na thayũ, receive restoration in Jesus name. Wamũkĩre thayũ, ũcokerio thayũ nĩ Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arogũcokeria hamwe na famĩlĩ yaku kĩrĩa mũrĩtwo nĩkĩo. We ũtarĩ na thayũ, we ũtarĩ na gĩkeno, we biacara yaku yagũthirwo hĩndĩ ya corona, no no mũthĩ ũyũ ndũrĩ wa recover. I come with an anointing to tell you, receive a restoration anointing in Jesus name. Ngai ũrĩa ũĩ gũcokereria andũ ake mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩtuĩkĩte ya kwanangĩka, gũkagĩa na separation. Let there be restoration tonight in Jesus name. Ngai arocokereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa Joel 2 verse 25 to 27, Ngai aroiga nĩ aroka gũtũcokeria kĩrĩa kĩarĩtwo nĩ itono na memenyi. May the Lord restore in your life in Jesus name. We wahingũrire biacara na rĩngĩ ona nĩ karoni wakuĩte, njũkire gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa restoration in the mighty name of Jesus. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwaragia thĩinĩ wa gĩthomo kĩa gĩthũngũ, njugire gũcoke restoration yugaga Ngai aragũcokia back to the original state. Harĩa he haku Ngai aragũcokia ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndaririe hĩndĩ ĩmwe kanitha-inĩ na ngĩaria prophetically. Angĩkorwo gwaku nĩ kũhikanio kwahikanirio na ũkĩonio mũrango wa nja, nĩ kũrĩ Ngai wa gũtharia kĩu gĩa kerĩ agacokia kĩrĩa gĩa kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. And I want to declare it the same in the name of Jesus. Roho na ngoma iria ciothe na ndaimono cianangaga hiko citũ irohuka ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May we be restored in the mighty name of Jesus. Daudi akĩra mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth number 4, akĩmwĩra nĩ ũrĩrĩaga nginya tene. Kĩu nĩ Gĩkũyũ. You shall eat forever. Somebody say amen. Maratũcamithirie mũtu wa 100, maracokio wa 250, na no tũkũrĩa. Ĩra ũcio ũngĩ ngima tũtikwaga kũruga. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai, roho wa Ngai ekũndeithagia gũtaũra maandĩko, nĩ tũrĩtungatagĩra Ngai wa supernatural provision. Hĩndĩ ĩrĩa economy rĩngĩritũha, Ngai agakũrehera customer na njĩra supernatural. Ngai arothondeka kĩũndũ ũgĩe na kĩ-deal gĩgũcenjia maũndũ maku. And I speak in Jesus' name, may it happen supernaturally. Oh my God, supernatural provision. Mũtegũkĩrarĩra na ciana ciaku, gwaku gũtegũikara na kĩrĩro, tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa supernatural provision. We ũrabatara Ngai aingĩrĩre biacara-inĩ, may the Lord do it in Jesus' name. We ũrabatara Ngai aingĩrĩre kĩhiko-inĩ, we ũrabatara Ngai aingĩrĩre financially. I declare supernatural provision in Jesus' name. Mũthamaki akĩra Mephibosheth, King David tells Mephibosheth, point number 5, to kũrĩa ũrĩrĩaga nginya tene, no ũrĩrĩagĩra metha-inĩ yakwa. Somebody say amen. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya tũtungatagĩra Ngai wambararanagia. And I came to tell somebody, Ngai ũcio ũtũgagĩria na akambararia atuĩke Ngai waku mweri wa September, atuĩke Ngai waku mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira. Ngai ũcio wambaranagia. Ndũngĩtungatĩra Ngai wĩ elder, Ngai areke ũtũre harĩa wambĩrĩirie. Ndũngĩtungatĩra Ngai wĩ deacon, wĩ mũ guild, wĩ mũ PCMF, ũtungate Ngai kwaya-inĩ ta Ishumaeli mĩaka 40, Ngai akarega kwambararia nginya mbeũ yaku. Nduga ngĩ ameni. Ngai ũrĩa wambaranagia arokwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arokwambararĩria ciana ciaku, tondũ nĩ Ngai ũĩ kwa uplift in Jesus name. We ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti, nĩguo marĩ we wĩ Ngai. Hera ũcio ũngĩ ka high five, mwĩre ũcio nĩwe Ngai ndĩrenda. Mwĩre ka high five, mwĩre ka high five, mwĩre ũcio nĩwe Ngai ndĩrenda in Jesus name. Ngai arogũtũgĩria, Ngai arokwambararia. Biacara yaku nĩ ĩtige gũtuĩka stagnated rĩngĩ. Twamĩarĩria na roho wa Ngai, Ngai aromĩambararia. Somebody say amen. Mũciĩ waku harĩa warĩ, Ngai arokũruta gũkombora. Ngai agũtue landlord in Jesus name na landlady in the name of Jesus. Nĩ kũrĩ Ngai ũyũ gũtũgĩria na kwambararia. Nĩkĩo arera mũndũ ũgwĩtwo Mephibosheth, ũtũrĩte ũrĩrĩire kũrĩa kũhunyũku, no kuma rĩu ũrĩrĩagĩra metha-inĩ ya mũthamaki. Ũmũthĩ ũngĩrwo, ũngĩheo ka message wĩrwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩra State House, nginya ihĩĩ cia itũũra no imenye. Somebody say amen. Ũngĩmahũrĩra othe arĩa wĩna ngurubu cia WhatsApp-inĩ, ũkĩmeraga ũmũthĩ ũrathiĩ kũrĩa in the State House, na ũgatweng na ũgacwag. Njokire gũkwĩra ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũtũgĩrio nĩ ikinyu. In the mighty name of Jesus, may the Lord uplift you in Jesus name. He raises the poor from the dust, agatũma marĩanagĩre na anene na athamaki. Kũrĩkia ndĩrarĩkia point yakwa ya mũico, Ngai ũcio akĩra Mephibosheth, kuma rĩu ũgũtũra wĩ mũtĩĩku. Can I tell somebody? Andũ manaria so negative about you and your marriage and your family. No ihinda rĩa gũtĩithio nĩ Ngai rĩakinya, rĩtikũhĩtagia. Ugai ameni. Ndĩrona rũciũ no twetereire he mũndũ ihinda rĩake Ngai akinyĩtie rĩa kũmũtũgĩria. No ndaria prophetically tondũ nĩ gũkahinga, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. May you be honored, you and your family, in the mighty name of Jesus. Na Ngai arogwĩkĩra o kĩũndũ ta mũini wa rwĩmbo, gĩtũme mũciĩ waku ũtĩo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgoci. Ngai aroeka o kĩũndũ, mwana waku athome agĩe graduation, andĩkwo kĩwĩra gwĩkĩke oro kĩũndũ, gĩcenjie maũndũ gwaku. Kũrwekĩka o kĩũndũ, Ngai akũhe gĩtenda, maũndũ maku macenjie. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, Ngai arogwĩkĩra o kĩũndũ. Ah, mwĩre wega with a swang, mwĩre na gaswang. Ngai arogwĩkĩra o kĩũndũ, maũndũ macenjie gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Ngai witũ nĩoĩ gwĩka o kĩũndũ na maũndũ magacenjia. Ũguo ekĩire Mephibosheth akĩmũruta Lodiba. Kĩũndũ kĩroekĩka gĩcenjie maũndũ mothe gwaku mũciĩ in the mighty name of Jesus. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci. Ndĩrenda kũhoya na andũ erĩ tondũ nĩ ndarĩkia kũhunjia. I want to pray with this person. Na nĩ mũndũ ũkire kanitha nena mũrwaru handũ, and you have a sick person. This person has been sick for some time, na nĩ mũrĩ na kĩriga mũreyũria thĩinĩ wanyu about the sickness. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũhonanagia, na nĩ kũrĩ Ngai wonaga akũnjarĩirie na njĩra Ngai nĩ ekũ intervene supernaturally in the name of Jesus. Ũcio Ngai wĩkaga kĩũndũ aroeka gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ngũhoete rũcinĩ na andũ matarĩ na thayũ, na still nĩ kũrĩ na andũ angĩ erĩ atatũ I see in the church today magĩte thayũ thĩinĩ wa ngoro ciao. And I hear the Spirit of God tell me kĩrĩa gĩkwagithĩtie thayũ, Roho wa Ngai nĩ arakĩmunya ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩgetha Ngai akũhe thayũ wa gũtũũra in the mighty name of Jesus. There is somebody seated on this side of the church, the left side of the church. Roho wa Ngai aranjeria right in this pulpit. Nĩ ũkoretwo na cira. And I want to pray with you this morning. Nĩ kũrĩ Ngai ũcemanagia na andũ ake na cira Ngai akaũhotana in the mighty name of Jesus. Receive it in Jesus' name. Ndaigua Roho wa Ngai akĩndeithia, and the Spirit of God is speaking. There is a family somewhere in the midst of the church. You have a gentleman, nĩ mũrĩ na mwanake wanyu, na kwa ihinda ũhoro wake nĩ ũkoretwo ũkĩmũrigithia, andĩkagwo akabutwo wĩra. And I hear the Spirit of God tell me nĩ kũrĩ Ngai wĩtagwo Ngai wa divine connection, na Ngai ũrehaga settlement thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. This God is speaking right now in Jesus' name. Arocemania na inyuĩ, arocemania na mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus. Kĩhiko gĩkĩ still again in this service, this marriage, this marriage ĩkoretwo ĩkĩyumba, this marriage that has been stagnated. Kĩhiko gĩaku gĩgĩtharũka na gũgĩikara ũndũ ũtakoretwo ũkĩerewa. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũĩ kũ-fix. In the mighty name of Jesus. And this God is together with us this morning that he may do it in Jesus' name. Roho wa Ngai akĩaria aragia na njĩra ĩtiganĩte na aragia na njĩra njarie mũno. And I want to pray with these 2 or 3 people in Jesus' name. Ndĩrenda kũhoya nawe. I want to pray with these people acio matarĩ na thayũ, acio mena kĩũndũ kĩgũthĩnĩtie for some time. And the Lord want to bring your tears mũico mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩro gĩaku gĩkinye mũico, nĩ kũrĩ Ngai ũĩ gũcokia, nĩ kũrĩ Ngai ũĩ gwĩka. I want to pray with you. Na ndirenda gwĩtana ndagĩka ĩngĩ, ndĩrenda gwĩtana ndagĩka ĩno. Nĩ ũngĩrũgĩte ũgoka haha, ndikũithia andũ moko. I like the way Spirit of God speaks. Tondũ rĩrĩa Roho wa Ngai aria ti mũndũ ũraria, it is God speaking. It is God speaking. Somebody in our midst nĩ ũkoretwo ũremeirwo nĩ ka spirit getagwo ka mathirĩ, a spirit of debt. Ona aya arĩa angĩ magĩũka ĩtĩkĩra gũteng'eranga haha tũhoe Ngai, nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai twĩ hamwe. Gũtirĩ na ũndũ ũremaga Ngai in the mighty name of Jesus. Na gũtirĩ ndũgũtahwo nĩ twandĩkire ũguo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There is a God in heaven who knows how to fix situations in the mighty name of Jesus. Aro fix any situation you are undergoing in Jesus' name. Angĩkorwo he mũndũ ũngĩ wĩna ibataro rĩngĩ special igũrũ rĩa macio Roho wa Ngai athiĩ akĩgwetaga marĩ a ithe witũ aya na our brothers who are here, may you come here as we pray and trust God. Roho wa Ngai no age kũgweta maũndũ mothe, mention maũndũ maigana ũna akĩpoint kwĩna mabataro very special marĩa Ngai arenda kũ attend in Jesus' name. Ithuĩ ti ithuĩ twĩkaga. Na niĩ nĩ ndanaria makanitha maitũ ma PCA, ngera andũ PCA tũtirĩ sarakasi. Ithuĩ tũtingĩũka twambĩrĩrie andũ mambĩrĩrie kũgarario haha nĩgetha gũtuĩke nĩ ngoma mararutwo. Andũ aitũ nĩ makoragwo na Roho wa Ngai na woimĩra tondũ woya kĩndũ gĩtagwo a step of faith. Na ikinya rĩa wĩtĩkio nĩrĩo rĩu woya, nĩrĩo rĩgũtũma Ngai eke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa managũtheka nĩ mekũgĩa na ũira. Arĩa marĩtie thĩinĩ wa kũu wandĩkĩtwo wĩra na arĩa marendaga ũbutwo wĩra ndũkũbutwo. Instead you shall be uplifted in the mighty name of Jesus. Ndari ũguo tondũ Roho wa Ngai no arathiĩ akĩaragia, akarĩria mũndũ. Just come over here that we pray in Jesus' name. Tũkĩina rwĩmbo rũrũ ndeithĩtio nĩ praise team. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe. If you have somebody with the mic, tũkĩina rwĩmbo rũrũ tũgũkorwo tũkĩneana mbere-inĩ ya Ngai. Rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere, Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, na especially you sing the stanza that says rĩrĩa mwagianire na Jakubu, ririkana wega rĩrĩa mwagianire. Ndĩrenda ũgiane na roho wa Ngai. Ngũhe ndagĩka igĩrĩ wĩre Ngai ibataro rĩaku ta ũrĩa ũngĩenda kũmwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha wĩre Ngai in the name of Jesus. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma Eni ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma ũtandathimĩte. Ririkana wega rĩrĩa mwagianire na Jakubu ũtukũ, akĩenda mũrathime, we mwene ndwanogire, onake ndanogire, ndoimire ta mũrathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma. Ĩra Ngai waku ndũroima atakũrathimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre akinyie ruo rwa mũtũrĩre waku mũico, mwĩre acemanie na ibataro rĩrĩ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus, rĩrĩra Ngai waku no mũthaithe, mwĩre rĩu acemanie nawe, mwĩre acemanie na ibataro rĩaku, mwĩre agũcerere na njĩra nene. In the mighty name of Jesus, ĩra Ngai ũcio ũcemanagia na andũ ake, ĩra Ngai ũcio ũcemanagia na andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwambie katika jina la Yesu akutane na maisha yako, akutane na hitaji lako. In the mighty name of Jesus, ndũngĩtũra ũrĩrĩte. This situation, the Lord is coming to intervene in the mighty name of Jesus. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga, nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga, nĩ kũrĩ Ngai ũcemanagia na andũ ake, nĩ kũrĩ Ngai weheragia ruo, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus, Jehova Ngai, gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema, gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema, gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twagũtĩa Ngai na twakwambararia, twagũtĩa na twakwambararia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cemania nao rĩu Ngai, wekĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ wĩ Ngai mũtugi, tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. In the mighty name of Jesus, we worship you, Lord. We give you the glory in the mighty name of Jesus. Thiĩ na mbere kwĩra Ngai, thiĩ na mbere kũmũthaitha, thiĩ na mbere kwĩra Ngai acemanie nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Jesu nawe tũkĩrĩkia hoya kũrathimwo nĩwe. Ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo, ndingiuma. Tũhoe ihoya rĩa kũnyitanĩra. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, tũrakwambararia tondũ we nĩwe Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Tũrakũnenehia tondũ Ngai nĩ wĩyaragia na njĩra nene, ũkĩarĩria ngoro cia andũ aku na ũkĩarĩria mĩtũrĩre yao na ũkĩarĩria maũndũ marĩa manyitanĩtio namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Ũguo nĩguo weka thĩinĩ wa kanitha wa PCM Embry ũmũthĩ. Waria mahinda-inĩ ma rũcinĩ na waria mahinda-inĩ maya ma kwaraha Ngai, watũririkania wĩ Ngai ũririkanaga andũ aku Jehova. Ndungata ici hamwe na members aitũ a kanitha wothe Ngai, arĩa me haha mbere na kũrĩa thutha maigua kiugo gĩaku atĩ Ngai nĩ ũkinyagia ihinda rĩa kũririkana andũ arĩa wendete. Na rĩu Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndungata ici cioimĩra tondũ nĩ ciaigua nĩ ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Na tondũ Ngai Ithe witũ nĩ kũrĩ marĩrĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ kũrĩ monanĩrĩirio mĩaka mĩingĩ, nĩ kũrĩ mathekereirio mĩaka mĩingĩ, Ngai kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ na hinya wa gũcenjia na kũgarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, cemanie na mũthuri ũyũ, cemanie na mũtumia ũyũ, ruo rũrĩa mũndũ agereire Ngai rwa mũtũrĩre wake, kĩrĩa gĩatũma oke Ngai nĩgetha akũmenyithie, wĩtĩkĩre gwĩka rĩu thĩinĩ nĩgetha wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Iko ici waria ũhoro wacio Mwathani, ici ngoma ingĩrĩire gũgakinya athuri nĩ mekuma na nja gwĩka maũndũ matiganĩte. Ĩtĩkĩra kuma ũmũthĩ Ngai ũfix ihiko ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema ũgĩtharũria Ngai maũndũ marĩa ngoma ĩkĩrĩte nĩgetha ũhande ũndũ ũrĩa wa kĩmerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We want to reinstate these marriages, gũcokia ihiko ici thĩinĩ wa the original state thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ihiko Ngai rĩu itũ itikũhuka, na nĩ twatangatha ta ndungata ciaku ici nĩ ikũrũgama nĩgetha Ngai wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa waria mena arwaru Ngai na angĩ ona moimĩra nĩ kũrwara Ngai, ĩtĩkĩra rĩu kũhonania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya ũrĩa wariũkirie mũrũguo Jesu Kristo ũrohonia andũ aku Ngai kuma rũcuĩrĩ rwa mũtwe nginya ciara cia magũrũ, ndwari ciothe ciĩ kĩriga irohonwo rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai amagereire thĩinĩ wa maũndũ metagwo economic crisis, angĩ biacara ciao ikagwa, angĩ magathĩnĩka kĩmũhuko kĩmbeca-inĩ, maũndũ mao makaritũha. Ĩtĩkĩra rĩu kũingĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Intervene right now in the mighty name of Jesus. Ngai wa kĩgongona, ĩno biacara ya mũthuri ũyũ ndĩkũhuka, nĩ twamĩrũgamia, wĩra wa mũtumia ũyũ nĩ twaũrũgamia na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, ũgĩke gĩthĩna kĩa mathirĩ rũrũ rũni Mwathani, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũteithagia andũ ake. Nĩwe tweta rĩu ũririkane mũthuri ũyũ, ũririkane mũtumia ũyũ, na nĩ twa declare matigũtahwo nĩgetha Ngai wĩyonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, thengio tondũ wa ũguo ũreka. Thengio Ngai tondũ wa ũguo ũreka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa, oh my God, in the mighty name of Jesus. Ndagũtĩa Ngai ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa PCEA Membley nĩ tondũ wa kĩrĩa ũracerera andũ aku ũkĩmekĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ici biacara irorũgamio nĩ roho waku Ngai. Oh, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. Ndũkareke mũthuri ũyũ Ngai arĩre rĩngĩ akinye mũico rĩngĩ, ĩkorwo kĩũndũ Ngai. Kwĩna kwĩ mũthuri ũyũ, kwĩ mũtumia ona ũyũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aciari aya moimĩra tondũ wa ciana ciao Ngai, gũtirĩ na ũndũ ũngĩkũrema Ngai, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Mwathani, tondũ wĩ Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Ici ciana ngoma anangĩte ikaingĩra njoi-inĩ na mawaganu mangĩ, ciana ikeremwo ikandĩkagwo mawĩra ikĩbutagwo, roho ũcio nĩ twaũkũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oh, Jehovah God, oh my God. Wĩgwatĩre ciana citũ rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nyita ciana citũ na guoko kwa ũrĩo Ngai ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Anake aya na athuri atumia na airĩtu atumia aya Ngai na athuri aya matikwanangwo rĩngĩ nĩ ngoma, nĩ twekĩra gaturumo ũhoro-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa Ngai we wĩkaga maũndũ nĩgetha wĩgocithie. Macerere Ngai bamĩrĩ ici wĩke maũndũ manene. Macerere Ngai nĩgetha wĩgocithie. Nĩgetha kũgĩe ũira PCA Membre atĩ wĩ Ngai ũĩ kũ restore in the name of Jesus. Ciana ciothe ciathomire na itũrĩte mĩciĩ ciĩna certificate itandĩkĩtwo mawĩra. Kuma mũthĩ nĩ twaria mĩrango ĩhingũke nĩ tondũ wa ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa kũgwĩkĩka Ngai, no nĩ tũĩ nĩ kũgwĩkĩka oro kĩũndũ ciana citũ cione mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio tondũ nĩ ũgũtheremia andũ aku. Biacara cia andũ aku rĩu nĩ ndathime na nĩ ũkũmakũria na ũkũmatheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũmemba ũyũ Ngai witũ ona ũtanoimĩra, ũyũ Ngai witũ wanjarĩria wambĩrĩirie project ĩgĩkwama. Thengio roho wa Ngai because you are a faithful God. Ĩno project yone wega waku, ĩcererwo nĩ ũtheri waku ũmũthĩ, na kuma ihinda tũrathiĩ ikuhĩ project ĩyo ĩthiĩ na mbere na ĩrĩke nĩgetha Ngai wĩgocirie. Oh my Father, I thank you for the way you are speaking. Andũ aku Ngai macerere na njĩra nene nĩgetha ũmarathime. Mabataro maya mothe Ngai witũ marehwo marĩa ũragweta roho wa Ngai ma family ici ĩtĩkĩra kũmacemania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ ona mekumĩrĩte matarĩ na thayũ, twandĩkĩre thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ mũrũguo Jesu Kristo. May that peace be their portion in Jesus name. Na mweri-inĩ ũyũ wa kenda Ngai kũgĩciarwo maũndũ merũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao Ngai, kũrociarwo thayũ na gĩkeno Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cenjania gĩkombe gĩkĩ Ngai kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ aku othe, gĩkombe kĩa ruo na maithori kũgĩe gĩkombe gĩa gũkena na kwaraha na gũcokeria Ngai ngatho. Watwĩra Ngai no gwĩka kĩũndũ nĩgetha Ngai wĩgocithie. Jehova Ngai twandĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, wĩke kĩũndũ kũrĩ o mũmemba wothe wa kanitha ũyũ nĩgetha tu wĩgocithie Ngai, nĩgetha andũ aku makũmenye. Ĩka tu oro kĩũndũ, ona ũkĩmekĩra Ngai ona gwakwa Ngai, ĩka o kĩũndũ kĩrĩa ngũbatarĩte nĩkĩo Ngai, nĩgetha wĩgocithie Mwathani. Twagũtĩa na twakwambararia tondũ nĩ watũigua na njĩra nene, na kanitha ũyũ nĩ mũrathime forever in Jesus name. Ĩno parish nĩ ndathime forever in the name of Jesus. Mũtungatĩri wa parish ĩno, athuri othe a kanitha a parish ĩno, deacons othe a parish ĩno, atongoria othe a ikundi a parish ĩno, a members a parish ĩno, nĩ arathime na kĩrathimo kĩa mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo ta ũrĩa Roho wa Ngai akoretwo akĩndongoria, ndahoya tũtambũrũkie moko maitũ mothe na mbere, arĩa othe tũimĩra haha na arĩa me kũrĩa thutha othe, tambũrũkia guoko gwaku na gũkũ mbere. Roho wa Ngai ndĩ harĩa no akũnjarĩria na nĩanjarĩria rĩngĩ. Nĩ tũthiaga tũgathũkũma no ngoma akohia finances citũ, ingĩ igathiaga thĩinĩ wa mĩrimũ kũgũraga ndawa cia mahinda mothe, ingĩ finances citũ igathiaga macira-inĩ, ingĩ finances citũ, by the way acio mena cira, ndaigua Roho wa Ngai anjĩra nĩ ekũ intervene supernaturally, na cira ũcio nĩ egũkũhe ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, in the mighty name of Jesus. Rĩu twakunĩka na andũ a Ngai na thakame ya gatũrũme, na kuma ũmũthĩ wĩra wothe wa moko maku nĩ mũrathime na nĩ mũkunĩke na thakame ya Jesu Kristo. Ĩyo biacara kũu wigĩte, icio nyũmba wakĩte cia gũkomborithia kũu we wĩikaraga, twarie kĩrathimo kĩa Ngai kaũndũ gothe wĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩgetha gakũrehere biacara, ge kaũndũ kanene kana ge kanini, biacara yaku nĩ yakunĩkwo rĩu na thakame ya gatũrũme, na ngoma ndangĩmĩkinyĩra in the name of Jesus. Ngoma na mũcukani, tweherie magongona maku me thahu biacara-inĩ cia andũ a Ngai. Aya nĩ arathime na megũtũra marĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndungata ici Ngai cia kanitha wa PCA Membre, arĩa mekuo na matarĩ kuo na parish cia kamĩtĩ, twandĩkĩre kuma ũmũthĩ matikũbutwo mawĩra, nĩ promotion mekũgĩa nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩre kwĩna gwĩtĩkĩrĩka, twandĩkĩre favor yaku, favor ya mwanya, ũmahe ma customers, ũmahingũre biacara cia mwanya, wĩke oro kĩũndũ, andũ aku mathereme, make nyũmba ciaku Ngai, manyitĩrĩre mawĩra maku Ngai, ona manyitĩrĩre ndungata ciaku. Ĩkorwo kĩũndũ Mwathani, biacara citũ na mawĩra maitũ nĩ marathime, finances citũ ti cia kwanangwo nĩ ngoma rĩngĩ, twakunĩka na thakame ya gatũrũme, twagarũrũkania makũmbĩ mothe ma ngoma, twaria ũhoro wa wega wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa Ngai wandirikania njarie ũhoro wa protection ya andũ aku Ngai. Makiumagara makuĩtwo nĩ ngari ciao cia gwĩkua, makiumagara na matatũ maikuo nĩ boda boda, magĩthiĩ mabarabara-inĩ na magũrũ. Andũ aku matigũcemania na mĩtino, aya nĩ megũkunĩkwo nĩ thakame ya gatũrũme. And we declare the anointing of the Lord. We cover the blood, us with the blood of Jesus thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai, twakũma mĩbango ya ngoma ya ikuũ itarĩ nginyanĩru. Twandĩke PCA Memble Church, PCA Kamete Parish matikũ experience ikuũ premature, tondũ nĩ ũkũgitĩra andũ aku marĩkuaga ikuũ nginyanĩru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho othe wa premature death nĩ twaũmunya parish ĩno na matũũra-inĩ maya kũrĩ andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Ngai, tondũ nĩguo wĩkĩte nĩgetha wĩgocirie. Tũragũtĩra, twakwambararia Ngai, ũkĩrathima andũ aku na ũkĩmeka wega. Tũima ũmũthĩ tũrĩ arathime nĩwe Ngai, na twĩkĩtwo maũndũ mega nĩwe. Ithuĩ tũrĩ aku Ngai, na nĩ ũgũtũra twĩkĩte wega. Parish ĩno nĩ ĩbangĩte harambĩ mũthenya wa Sunday gũkũ PCA Membrane. Twarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, harambĩ ĩno nĩ ĩgatuĩka a great success, tondũ nĩ ũgatũma rũhuho rũkahurutana Ngai, nĩgetha Ngai witũ project ĩyo ĩho ya gũgwakĩra kĩgongona kĩerũ ĩkinyanĩre Ngai, nĩgetha wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩre maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega, ũgĩtũma andũ aku wĩra, nĩgetha Ngai witũ tũrĩ ũgocetwo. Ithuĩ hamwe na ciana citũ twarathimwo nĩwe na kĩrathimo kĩa mwanya, rũciaro rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ nginya rwa kana, ithuĩ tũrĩ arathime nĩwe Ngai. Ũguo nĩguo gũtũũra ũtwĩkĩte, tondũ tũrĩ igai rĩaku Ngai. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Oya moko maku na igũrũ, mũmemba wothe, hũrĩra Ngai waku rũhĩ, no tumũre kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ekĩte. Mwambie Mungu wako ni asante kwa sababu ametenda. Tumũra kanua gaku ndagĩka ĩmwe, ĩra Ngai nĩ thengio tondũ nĩ gwĩkĩkĩte. O ndagĩka ĩyo ĩmwe thiĩ ũkĩraga Ngai thank you, mwambie ni asante kwa sababu amenena nasi kwa njia ya kipekee. Rĩmwe roho wa Ngai nĩ ahotaga, tondũ niĩ rĩrĩa ngũhoyaga maũndũ marĩa nguonaga Ngai agĩka nĩ magegia mũtũrĩre wakwa. And I want to declare ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha athuri a kanitha, on behalf of the chairman, we want to declare mabataro manyu mothe kuma ũmũthĩ ti mabataro rĩngĩ, nĩ mahinda ma gũcokeria Ngai ngatho. Hũrĩra Ngai waku rũhĩ. Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ na ageka maũndũ me thĩiniĩ mũno, kwĩ maũndũ ma goro mũno mekĩka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na matinekĩkĩrwo andũ arĩa maikarĩte haha, mekĩkĩra every member in the church today. Tũthiĩ tũrĩ a mbarĩ ya wĩtĩkio, tondũ Ngai nĩ ekĩte. Na nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa Sunday gũka, onokorwo nĩ ũkeharĩria gũka harambĩ Sunday, ũka harambĩ na wĩke harambĩ ya Sunday, ũheane kĩrĩa ũkaheana. No ica ikuhĩ, in the few Sundays to come, ũharĩrie mbaca njega ya thanksgiving. Kĩrĩa kĩonekaga na mahoya gĩtũragio na mahoya, kĩrĩa kĩheanĩrwo kĩgongona-inĩ kĩmaintainagĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkwarĩria family yaku na kĩarĩrie ciana ciaku in the first, second and the third generation. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai wĩkaga. I'm a witness. Ngai aromũrathima. Mũtanathiĩ nĩ ngũmũhe sermon note ya kĩhunjio kĩu kĩa ũmũthĩ. I think I have some few kũrĩ andũ moima nacio, no nĩ ngũtigĩtie tũigana ũna nĩ tondũ wa Kikuyu service. So ũrĩa uma nĩ age kuoya, nĩgetha tũhe arĩa mokaga service thutha, na tũgũthiĩ tũkĩheanaga nginya kũrĩa tũhe members arĩa mekũhota. Thĩinĩ wa pamphlet ĩyo ĩna testimony ĩyo ngũheanaga, ĩna ũira ũcio wa Ngai ekire thĩinĩ wa mĩaka 14 ya ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ wega gũthiĩ na mbere gũthoma testimony ĩyo, na ũngĩnyenda handũ, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, no ũnjarĩrie, no ũhe testimony yaku, no ũhe ihoya rĩaku o ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Tũhe members arĩa angĩ kũrĩa maikarĩte thĩ, mũthiĩ na thayũ wa Ngai, na Ngai amwĩke wega. Tũrĩ arathime na Ngai nĩ ekĩte. We wĩna ũira nĩ ũkũruta, namba yakwa ya thimũ ĩ hau. We ũngĩenda kũhe ibataro rĩaku, you can write it thĩinĩ wa namba ĩyo, tũheane maratathi macio kwĩ the other members, nĩgetha mũndũ akorwo na testimony na kĩhunjio kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mungu azidi kuwabariki na watende mema. Tũrĩ aririkane. Tũkwenda kuoya mweke ũyũ tũrathimithithie mũhunjia witũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũrehe ndũmĩrĩri na nĩ twakĩmĩigua. Tumbarikishe. Ambarikiwe, ambarikiwe, ambariki, ambarikiwe sana. Na tukamũria kũrĩa egũthiĩ atware ngeithi citũ cia Memble Church. Rekei twanĩre kaũndũ karĩa gũtigarĩte. Mwathani agocwo ona ti kaũndũ gatigarĩte ngwendaga twĩbange nĩ tugire nĩ ngũria twĩhokere Deacon Mbogo, Mr. Mbogo no ũrũgame na igũrũ kana nĩ ndĩragwĩta ũrĩa rĩtwa rĩrĩa atarĩ rĩo. Ĩĩ nĩwe Mugo, sorry, Mugo na Mbogo. Rĩu Mugo nĩ egũgĩũka haha nĩgetha arĩa marakĩenda kuoya indo ici makĩoe tũmũtigĩre hau ũguo. Hena ikombe cia 500 na hena tũthamos tũtũ twa 1500. Rekei tũ support harambee ĩno. Nĩ twega mũno twagũkua maĩ mahiũ. Tũ support harambee ĩno nĩgetha ĩkorwo successful. Na gĩkombe no ũcagũre message ĩrĩa ũrenda. I love my wife, I love my son, I love my daughter. Na nĩ kũrĩ tũngĩ twĩna souvenir tu ya kanitha. So God bless you so much. Over to you. Nĩ wega nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ gĩa gĩkũyũ mahinda-inĩ maya. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Nancy wa Karani, ndĩ mũhonoku. Nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Na tũtanauga kĩrathimo, Ngai witũ nĩ mũgegania. Tũkũina rwĩmbo namba 72 nĩruo tũkũhinga naruo. Rũgamai tuge kĩrathimo. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru tũroga na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Ndamwendithĩria wiki njega ĩna kĩrathimo, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda. Tũgũcoka vestry na rwĩmbo o rũu kuma kĩambĩrĩria.